Egere ka yaba. Kana mekige. One. Rou. Eko goko ni sikara igekaja. Igetonya tonyaga. Igetonya tonyaga. Jogo ya muthuri uyu ri. Ino erari igo tonde jogo erari igo ri. Ndigu gitonya mukiro uyu ungi. Ya tonya ri ra tonyire ri. Irathi muno ri ukina gugichenera konio mabeste mamuno cio ni mega na iragicokera atwika atona ni kuhura njogo ere koragwo mucio riku ucio tondu kuri andu marithagia nguku icia kuhingurira na icio ni cia kuhingurirwo by the way yarikia gutonyerera iratonyire ri njogo ri irekenia koguo irekenia iracoka hai handu harari thumu wanyita irathie kuhuria thumu igitaga nguku cia mucio riku ucio cia mucio uyu muthuri uyu aroka ege ni mwita muthuri tondu muthuri aroka ndio kuri araumite ndaigua ati araumite aumite wira andu mai toka wira me handu mejaga mitaro ya mai wamiona he handu maimite mitaro kwenja mitaro ya mai kindu mathaa ma kindu thaa thita-ini niguo aumite akorwo acoka ngwiciria akorwo arikia githimo giake acoka riri acokire akiona njogo ya neighbor gwake wanyita ati agicoka nyumba akigira banda niwe banda ere gusagio edi akigira riu hindi areka maundu ma mothe ri ndwe ciana itihingurite ciana githitira hingurire mande iyo hindi areka maundu ma mothe ri kihi kia neighbor ri nikirona tiki hau gikarite nikirona kurathie na mbere akigira banda acoka ri mananya mwingite kwa birigori ni mundu ngwicio menyete mitugo eno birigori ni twaikagio guo bano bano ni agire bano acomoka na bano aragucia wega na hindwe na gamfuti aikara heana akaunti wega muno ena gamfuti aragucia wega ararekia jogo irafuta Ebodo manyerete irafuta anyita iragwa rungu rwa kiaga rungu ayo karage katia aramioya hindi yo riu arathi areka atiri endu araruta mawira ma mothe na ithiria kwira kahino karona ka muci uria nake mutumia wa kuria ri nake arakorwo ni kuingira araingira anyita aingira ndi araingirire ri gwake riu kwa neighbor mutumia wa neighbor mwene nguku aratonya no ndi mutumia ndai na maundu maingi aiga karamwira njogo itu ri ni oragwo na ni aguthwo ni wangania na gwake anyita haya mutumia nake arambia gucuthiriria acuthiriria ri ni manona muthuri akuite ki njogo araingira nayo nyumba anyita aingira nayo nyumba ri wereciria handu ha mbara ri na murume ndari kuo ri amuhurire thimu aramuhurira murume nake aramwira koguo ithiwite cibu wanyita indio ni mathaa make ndu ni mugwanja erorete ithiwite cibu athie gwita cibu arakora cibu ona ndari bucie gwake na tondu ni muthenya wa Saturday ndari kiria ni Saturday ndari area aikara hu amweterere arakora ituika ati amuhurire thimu aramwira koguo kindu ndaikathate ukorwo ndakinya ndagika icio thate makirikia riu nigetha civoke ri macoke moyane meke atiri makinye kwa nguku yari kuria irarirwo ri marakorire ithagu ni hindi mundu ucio riu araria ithagu-ini ni ho ari na ngingo ithagu na ngingo nicio iratigarite riu mundu ucio cira ucio kiri kwa civu tondu ndunagitwarwo igoti-ini wi gwa civu riu gagikiuga mundu ni amenyerere indo ciake mundu amenyerere indo ciake nguku yaku nditige gutonya kwene tondu ndireciria mundu ucio arite nguku uguo arite ri ndigwiciria ni kurihio goro muno kire kungika riu ta hau uguo riguo no etio mbeca kuringana ringi ta ngiri ta igiri kana ithatu ni undu wa kuria nguku niguo coke hurwo faini ya ngiri ta ciringi ngiri igiri ni cibu cia cibu iyo ni athuri ikire ni athuri ndwe magikara the magicira no nginya mariri angi no nginya mokiria na kanyamu na iko ni athuri ana megucira ri cibu agure nguku ya ngiri igiri acoka anengere uria ngiri ingi imwe akumuini convenience acoka atigire cibu ngiri igiri njira atiri cia thuri ngori horo wa ma gatagati ga thaa thita ri na thaa mugwanja na nuthu ri urite nguku gatigia ithagu na gutire ciana ciaingira nyumba na gutire mutumia watonya waria wi wika ri na nguku yo ndirigwa ni njogo nene piu ri ici cia kilo 5 ri kuriaga ati uri andu by the way mariaga nguku he mundu igua aikuranie ingigirwo nguku ngima haha na njigirwo gakima gatari kanene muno haria na tunyeni
haha kando niguo ikeni na ndeka twendire tugukorwo tukirutania mikinyi gukorwo kirona mikinyi kuri eri nigetha ndutania ithe kanyamu gakwa wa thiini gathuri kerite muthuri ungi uguo akimwira gaithie gwake kuma no meni baithe no njogo yaku ni no ndia na kilo 2 cia ngima mati uri yakoretwo ima kinoti kiria getagwo kia njirongo wakiona matano yakoretwo keima akimwira ni maheni magikarania hau akimwira nyi njogo eno ri indo no menya ciringi 500 ni mbeca nyingi muno akimwira njogo eno ni no ndie na kamutu karia ga kilo 2 kana getagwo ka jibi no akona wakimwira ni maheni ndungiria akimwira tuigirire 5 akigira make 5 no akigira make 5 magicoka magita thuri wanyita riu na ithu to twari ihiri tukirorera tororagira tondu yariagirwo nja tukirorera tororagira tondu wariri nigetha aremwo ri athuri aya matigwitikira kuria matigio ma mundu uriku no iheirwo ihe wanyita inye mutire na problem ithu tira problem kira mukuria nikio mukuria riu ri thira wokire riri no ikimera rugo no yarugirwo ni mutumia mwene njogo wanyita na njogo akiruga ikiigwo nja na hari athuri ingi magweta maritwa haha mari hau ore na igirira 5 no igirira 5 ni akire gukwira ario kamundu karia gathuri karia ri na gatiari mwiri by the way kari karitwa bani agikara thi akiambiriria kuria reke ngwire ndu yakire kuria ngime yothe na thubu ni ngima kiria kana thubu wakurugirwo atikire kurugirwo ngima le mwene njogo ithe ndakomeruga nyumu pio arire ona thubu agicoka agiuka akiria ngingo ndirikana wega muno ithuĩ tũrĩa tũkĩrugwa arĩa ngingo akiria ngingo ĩrĩa magana 5 ri maigĩrĩrwo cituru cituru na makaigĩrĩrwo gakiria gikombe igĩrĩrwo gikombe koguo nĩ ngirie nĩgetha matikahurutwo nĩ rũhuho nĩ ngirie hau ũyũ arĩa anine aheo 5 na ngukwarie na akue 5 moyo ungi akwaire ngiri riu reke ngwire reke mundurume arie ithuĩ tũikarĩte hau tondũ mũndũ ũcio nĩ arĩire irio icio kĩndũ 5:30 ithuĩ twĩ hau ndaigua mũkũrũ wakwa akĩnjĩta ngategera ngathiĩ ngekora ndĩreka ngacoka hau wetereire rĩrĩa amatigio rĩu atigie tuonane namo na mbere na nyama ĩrĩa gwĩciragia nĩyo angĩtigirie thani-inĩ reke ngwĩre agitwara ngura gwitagwo gutwara agitwara ngura gwitagwo gutwara mwene njogo hindi ria onire mundu athigitie kamugongo na ithagu tondu athigitie mugongo na ithagu ngiono ya gikombe iguru akioya ngiri iria ithindi akiri ngiri agikira mondo agicoka tondu ariagira beseni ri akioya kanyama karia gatigarite beseni agitonyia nyumba akiuma ndambia kurehe ciaca nikiri na ni mbetia kaciathire cia ikurukiria ngandu agicoka nyumba akiuma na ruhiu wana unyira kana kundu ukithie ugure nguku utire mundu etereire amwiri atiriri no ahotwo ndonanina naweheria no ahotwo ndonanina agicokera banga reke ngwire nginya ihĩ iria twarĩ hau gũtirĩ mũndũ etereire gwĩthara mũrĩi wa ngũkũ ahũrire kĩhũa gĩgĩita mbũni Ikegero alucire tondu warĩa ngũkũ yani wagũra indo icio ciothe ngima kilo 2 ngima irugĩtwo na mũtu kilo 2 na ngũkũ watigia gathagutu na kũgũrũ gathagu na kũgũrũ atigĩtie mũgongo mũgongo kamugongo gakwa thutha rĩ rĩu mũgongo temagwo maita merĩ rĩu atigĩtie wagatitira rĩu wona ũndũ watigĩtie na ithagu na nĩ kwĩharĩria haragĩria nĩgetha oe mũgongo ũyũ ũngĩ watigarĩte ateguire no ahotwo akioya na beseni agitonyia nyumba andũ nĩ arĩi tiga nĩ atumia mataragia atumia nĩ maragia makwĩre arĩa mũthuri wanjĩrĩte mũrata waku gwake we ndarĩagĩra thani nĩ arĩ gathuburia no rĩu atumia no macokaga gũcambithia na indo cia mũthemba ũcio ũmũthĩ ũkũrĩra gathaburia karĩa gaku kana ngwĩkĩra ici cia geni ihinda rĩu nĩ rĩikũrĩa woka gũcera gwakwa
itigarithie ndagĩka 20 ena inyanya nĩ mĩtambo ya kameme kau ka mũingĩ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol.